Kanitha-inĩ ũyũ nĩ kwĩ igongona rĩa kwerũhia ũhiki wa David Mutua na Veronica Ciũmbua rĩrekagĩrwo rĩrĩa maramũkĩrire ndũmĩrĩri atĩ mbathi ĩrĩa gũkuĩte endwa ao amwe maumĩte Nyĩrĩ, arĩa angĩ Nairobi na Mwingi nĩ magĩa na mũtino rũĩ-inĩ rwa Enziu. Dominic Mutua, mũriũ wa arĩa marekaga ũhiki, augĩte aretereire ageni arĩa mararĩ mbathi-inĩ ĩno na gĩkeno na mararirie nao marĩ rũgendo-inĩ o nginya rĩrĩa arahũrire thimũ ciao rĩa mũthia cirarĩra citakuoywo o nginya cirahora. Hakuna mwenye anapigia simu anachukua, hakuna mwenye anapata kwa network, wote wamepotea. Sasa katika hiyo hali, hiyo venye waliingia kwa maji, huyu my brother, huyu ndiye ni mdogo wangu, ndiye alikuja, wakati alitoka kwa maji ndiye alinipigia. Alichukua namba tu ya mtu mmoja tu hapa kwa mtu simu akanipigia. Sasa alinipigia ndio alinipea hiyo ripoti ya kwamba watu wameingia kwa maji. Dominic nĩ wora haragĩria irio iria cikũrĩa ũhiki-inĩ ũyũ, akiuga iruga rĩu rĩothe rĩrorĩire thĩ. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejaribu kuprepare kuwapikia nini. Hiyo maandalio yote, hiyo chakula yote ilipotelea hapo. Hata sijui ni kueleza nini, cause anyway tulipoteza mama yangu, babangu. Wakati walipata hiyo habari hawakusikia poa. Hata saizi ukijaribu kuangalia, anyway in short, familia yetu imepoteza watu 10. Familia ya Mutua Mbuvi. Rogers Muli, gacũcũ karĩa marekaga ũhiki, nĩ ũmwe wa arĩa maraumĩte Nyĩrĩ na arauga mbathi yatonya maĩ-inĩ, we nĩ arahotire kũrũgĩra gĩcicio-inĩ gĩa thutha na arahonoka mũtino-inĩ ũcio. Family mzima ya huyu mzee nguka yangu na mandi zangu, masista, watoto wa sister zangu wengi walikufia kwa hiyo maji. Hata mimi mwenyewe nilikuwa hapo ndani, lakini Mungu akaniokoa, nilipitia kwa kioo ya nyuma. Je, hii ni ungwana kweli? Hii mto kutoka zamani inapeleka watu. Hakuna mvua ya bure. Ikinyesha tu inapeleka watu 2 3. Mpaka probox zinatafutwa. Sasa angalia hiyo basi imeingia. Sasa hata sisi tumeshindwa, ni nini inaendelea? Hata gava harĩ ikuũ ici 11 nĩ andũ a kuma bamĩrĩ ĩmwe ya arĩa marekaga ũhiki. Mbathi ĩyo nĩ ĩrutĩtwo maĩ-inĩ kũhũthĩra kirini. President Uhuru Kenyatta nĩ acakaĩte arĩa marateire mĩoyo yao gũkũ akĩũria a Kenya gwĩthema ũgwati ũrĩa ũngiumana na mĩiyũro ya maĩ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kuura bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kuuga atĩ makinya marĩa magũtacũkio nĩ thirikari igũrũ rĩa mũtino ũyũ nĩ makwanĩrĩrwo. Oho gavana wa Machakos Alfred Mutua onake nĩ acakaĩte ikuũ ici akĩũria a Kenya kwĩmenyerera hĩndĩ ĩno ya mbura nĩ ũndũ wa kĩguũ na mĩiyũro. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.